Nĩ tukoretwo na mathina maingĩ muno ihinda iraihu tondu riu guku mbura yaura guothe gugafuradi gukaigana na riu koguo na angi tugathama micii tare me thutha wakwa mo ni mathama micii gwakwa na thutha kuraihuraga mai na riu turagoca Ngai tondu mathina mau mothe ni matwehereire okoni ni kumagara nguondekagira bara tondu haria nja ndarikaga nginya hau mai ni riu koguo nguo ciana ndingĩekĩrire ndekĩraga ciana igũrũ icio ingĩ ngathi gwĩkĩrĩra bara riu koguo turagoca Ngai na tugacokia ngatho ni wĩra mwega turutĩirwo no nyitanĩri mwega ũkoretwo wĩkuo thaa ici tũtiraigua ndio tũkuga atĩ turagacigo cia kwĩra mwathani turauga nĩ thengio tondu mathina mau mothe ni mathirĩte mbura twaigua yatangathwo redio-inĩ nĩ gũkũgĩa mbura nene tukanja kũhũranĩra mathimũ no akĩigua mbura nĩ kũneneha ciana ikanja gũthama mĩciĩ tondu mũndũ auga ndekũrika mai-inĩ mau na rĩngĩ mwana ũcio nĩ arathiĩ thukuru tugatura tuhoyaga toro arĩa angĩ mathi gũkombora nginya mĩkawa ũtigĩte mũciĩ waku. The water storms here ile ya mbura kuiraga mai andu magathama mĩciĩ yao, you know, na still drainage problems like sewage igakorwo si overflowite, okay, bringing in diseases like bilharzia, mosquitoes start breeding because of the water. He mutumia area wa shosho, she developed arthritis, even my own wife, because of the coldness of the floors, because of the water and so on. Koguo nitugite na thina ucio for kahinda karaihu until around 2012 when we started now twanyitanire ta ITURA ria haha. We formed an association called Stormwater Project to put up pressure that tuonekana no tuteithike tuonete piu riu for example, if it was in the last time ile kwari na mathina fiu tutingiri haha, that this time ndio maji sasa inaweza kuwa inaishaisha ile the last rain. Sasa ndio watu wangekuwa wanaanza kurudi kwa manyumba zao. Ogo aha ni tuhonete piu. There is no doubt in my mind. I am happy with the current leadership because they have shown wameonesha umoja wao wa kuweza kukaa na sisi ambao wakati huo mgumu na hata wakati sasa ambao hatuna shida. Kwa 2018-2019 nitwaheirwo muigana wa milioni 350 ni fegi ya thi through the county government togoretio ni Dr. James Nyoro, our governor. Na thĩinĩ wa mbeca icio nĩcio twahotire kũruta keheri ka milioni 50 gũthondeka project ĩno ya stormwater ya gũkũ Landless, tondũ andũ aya nĩ makoretwo mena kĩrĩro kĩingĩ mũno na magathi ofici nyingĩ, na nĩkĩo tuonire rĩrĩa mokire mũcemanio wa public participation kũrĩa Thika, mathĩna marĩa marehirwo nĩ andũ aingĩ kuma kũndũ na kũndũ, project ĩno na thĩna ũyũ wa gũkũ nona kĩrĩa no nginya ũheo kahinda na mbeca nĩgetha ũthondekwo. Koguo nĩ tũhotete gũtũmĩra mbeca icio na tũgathondeka mũigana wa kilomita 2.5. Nĩ tũkũheo allocation ĩngĩ o ya mũigana wa mbeca icio cia milioni 350 na nĩ tũbangĩte gũthondeka fire station gũkũ Thika nĩgetha tũgĩe na tukorwo twi better prepared in terms of disaster management. Nĩ tũgũcoka nĩ tũgũthondeka bara ciganona kuma wĩteithie yũke inyitane na irethiĩte Rami irethiĩte Kĩandutu nĩgetha tũgĩe na bypass handũ hau tũnyihie thĩna wa